mweri 15 gatagate ka mweri wa gatandatu mwaka wa 2017 ni tabarira ya Kimuri sesenia Inoro TV ni jitago Michael Jega muthenya wa muthi ni gikeno kinene baba ya no ete aruvaji no amenyo wa rufaji gocia ni gutokera gwake ari. Oh, okay. Todo agatuka ndogo toka kwa rufaji wakigera ndego digo kwagera mukerenywa umuthi maiko ni guke muno tondu no akiona nginya rwe kimure turenda kwambiria kacha eho riu ri tanyita ibuku riri wona santi nona nie no ndathi na mbere na riri riakwa Confessions of an Economic Hitman ni no ndathoma riu na rendeketwo ni muthuri utagwo John Parkin nawe wina ringi twareherwo riri nirukorwo rikiloncho kahida gatari konene none da rihutagiririo guo synopsis kurorai no horo ni ibuku mundu ageiro ni gukorwo akirithoma ndarora ibuku riri ndathomaga ri ndakwa understand niki kwina terrorism irathie na mbere ukaigwa kwina itoi ungithoma ni kuna ni andu marakarite wa mbere mo makioithio maroni bururi ugitonya ta wa America ugitonya bururi wa Iraq magitumira kindu billion $85 mama kioya maguta ugakora maundu mara marathie na mbere ati ukiona mundu ucio urathie kwirutira ni ahetwo ideology thamu ni joe ndagitari no ariteithia ati ona angihotha muoyo wake ndari na roha kuguo maundu mara mathia na mbere na he undu turenda kwira mwiroreri wothe wa Kimuri ati wende guthoma oguo tu wende guthoma na njira nene muno na hii muthenya umwe ni turiokaga na mabuku na ibuku tukauga umothe twenda kurora ibuku riri tukera andu atiriri muthenya munari taitha ibuku riri ni tukamurika taruria ndagitari Reverend Dr. Timothy Njoya ucia muthenya uria ngitwitikiria rikia kuriruguria no twende oke haha tucoke na thutha tu uhoro wa bũrũri witu wa Kenya muthenya umothe maiko ni nduko ya 53rd na turera erori a Kimuri ma adopt muthenya wa mahoya bũrũri utu waugire nduguthie ugaga kwa ngui bũrũri utu thigwitikiria andu meherie thayo kogwa konta kanitha no ma adopt muthenya umwe mundu no adopt muthenya tuthi tukihoyagira bũrũri witu nginya mweri wa kanana mweri nyanya na tuthie na mbere ono horo wa thirikari iri ingi yakorwo ikihitithio mithenya iri Tuesday na Wednesday wanikinyaga nginya na Wednesday na tukera mundu ungihota ona kwihinga ni uhoera bũrũri uyu ona kono muthenya umwe ono ngikiuga ranji ndukuri ari indu akiruga mana bũrũri uyu tondu acima ikontandu ta million tagia tuma twirorera ri mahoya macio na ngai ndange maigi no ni mekura gwake ni hoya inene umuthe twari uhoro wigie mehariria ma githurano na uhoro wigie thayo na ni kuririkana na muthenya wa ira tukiari uhoro wa commission set ni nyingi muno bũrũri uyu no ari na bara 2007 na tukoranye tondu guoke na gatiba njeruri bũrũri uyu no uruo ringi kana kwina thayo wa kuigana umuthe twina Irene Jerry Wanyoike kuma NCIC ningi noe munini wa muikariri igiti muthuri uria tuwe wetagwo Kaparo no twende ugeithie erori ya Kimuri Inoro TV ni ndamugeithia muno eroreri a Kimuri muthenya wa umuthi turi haha twarie uhoro wa thayu bũrũri witu wa Kenya thayu ruko ndio rwimbo na ramwe kuhota kuga shalom every day makauga shalom tukwarie uhoro wa thayu tondu thayu hatari thayu gutiri bũrũri twe naguo. Thank you. No ni gwenda kuashua athikiriria itu atutikorwa gutire tutirarwa ona tati arugo ngororo makiaragia na marari tutikorwa atimia me maruine ona maruine mathukite riu mugwathanira maruine ithio bara itwe maruine atimia ni turahoya na apart from kuhoya tondu ni gukiendagwo action kuria NCIC tu na maundu maingi muno twikite no nginya uritwira kana ateti ni maramakio tondu mwiku ema wanjirira iyo commission yenengeretwo umwe witu wa kiama gitu kugo ni gutwira maundu macio ndagitari hatuna Veronica Mwangi no akiri ningi Kenya National Commission on Human Rights geithia eroreri ya Kimuri Inoro TV Thank you muno aroreri muriega
ngwenda kumwira ni wega muno ni gukorwo muri hamwe na ithuĩ oguo mwaigua njĩtagwo Veronica Mwangi na ndutaga wĩra wa wakiri kũrĩa Kenya National Commission on Human Rights na gĩkũyũ nĩ kuga nĩ gĩkundi gĩa thirikari kĩrĩa kĩrũagĩra ihoto cia ũmũndũ koguo mũthĩ nĩ gũkorwo ngĩnyitanĩra na inyuĩ na kũmenya atĩ thayũ nĩ kwendekana ona tũgĩkorwo tuna maũndũ ma election tũgĩthiĩ na mbere ona hau tũkinyĩte tutũire na thayũ icio no gũthiĩ na mbere nĩ tondũ Ngai arĩ okuo na makĩria mũno ta commission kwĩna maũndũ marĩa tũreka makũhota kuona atĩ mawatho nĩ marahingio na kũgĩkorwo kwĩna mũndũ ũratagarara watho ũcio hatuanĩra ũyũ thengio na tũcokerie gĩkundi kĩanyu ngatho mũno tondũ nĩ tũrona kĩna atumia very strong na maraume na wakonyo twana wakonyo na aracira muno ona nĩ kũmũtinya tũramũtinagia twĩna wakiri twĩna nĩ wakiri na mũthenya wa mũthĩ nake naigwĩka nĩ mũciri ningĩ twĩna the only one Reverend Dr. Timothy Njoya nĩtũkũĩ mũno wĩ mũtungatĩri wa kanitha wa PCA ibuku rĩaku twĩna rĩo nĩ njuna ũrĩa twĩra ũhoro ũrĩgiĩ geithia eroreri a Inoro tabarĩra yake mũrĩ mũrega eroreri no mereo kaundu uri okuona urahunjia no urahendo giathi ni ngoragwo ndi kana we retired ni ngoragwo ndi house husband kuma 2001 to ndaritaire na ndaiga murenda kwaria uhoro wa thayu njuke ndimwire ati thayu ni bara na ritwa ringi kana ni bara igithie na mbere na njĩra ĩngĩ tondu ugikinya mutumia kuguru na umukinye kuguru ndangigucia ndukamuguthe umuruke magego koguo ni aukiriria age na ukiriria naguo ni thayo na ni bara na njĩra ĩngĩ tondu mukinye to negative kana hiye cirie angiura Daudi kuona gya kuria umire koguo ni awikara akiriririe nigetha arere ciana watu kira tweta thayo Kenya no mugatu tuge thayo ra turauga ne tukwenda ni uriku ni ucio wa ukiririria haro nikirauga ndui thayo ni haro na njĩra ĩngĩ tondu andu aingĩ Kenya makiragĩrĩria haro ng'aragu atumia all the 99% ni gukiririria makiragĩrĩria haro thĩinĩ wa kĩhiko thĩinĩ wa kĩhiko kana makiragĩrĩria haro tondu ũgĩthũkũma indo na ciaku ucoke to gũthũkũma indo na ciaku urugire wĩkire mũndũ maũndũ rĩngĩ arege kũrĩa ũigue ona ndũngĩhota kũrĩa arĩa nĩ ũrĩigua ta warĩa we kana mũikarie wetereire mũrĩanĩre hamwe rĩu kugatĩrĩrĩ maũndũ marĩa barere turaga ĩgĩtagwo thayũ ya atumia ndĩ makoragwo bara-inĩ no nĩ tumĩtaga nĩ Machiavelli mwana mũigua augire ũguo na mũngĩ ũgĩtwo Gustav mũigire thayũ wothe nĩ bara it's war in a different manner tondu aria maugaga mena thayo ni aria hinyiririe na mangĩaga kuhinyĩrĩrio marege makũragwo kana maigatwo mĩciĩ kana koguo megũkira tondu matirenda kũragwo kana matigũda rĩu ũngĩkĩnginya rĩu na kwanja nyonire wĩ mwĩthĩ na hinya ũnyite na kĩratũ ingĩkirĩrĩria nginya wehere tondu ũkũnduta magego na hingo ya thutha tokionaga we ukirega gukirĩrĩria ni tukorwo na miuthi no nirengerwa kuri handu woni rengerwa iwe wakoragwo we no kwĩgita no kũrĩrĩra harĩa thĩ thekio no thakio ni tawete kuranga muborithi na rohati akayagira Ngai ni ndakayagira Ngai adeithie adute hatĩka-inĩ ĩyo no etagwo kuri andu mametaga battered wife syndrome uthayo ratwa twitaga thayo Kenya ti thayo ni battered wife syndrome tondu wakirwa wona itonga niko hakuri handu micara ega fighter ya monaga ni nene muno matu kama niko tunyana na kuhianiria na nikuia na ni corruption ndugu atu aciothe aria matunyore na matike na mishiga na matike na ngui kwa uri cia kwigitira ri gituma gikare makirireirie ndio mauri jera na gitoka kile gitikathi jera especially ishi tunaitoga shiga na in Kenya
itware ko igoti na gutiro nakimwe kire jera nendo mwe amatwaro jera igoti me I used to go that yamakadara igoti ne gurikiriya areni magishiririo niye mwene oikarathe okahe mutheni ni ndahe mutheni mwene guo theru athi agashiririo akarekio urubira gwige kwa agatwirwo leure akibatu bibi wona ndo ama yire jera kume na thayo no ni thayo utari thayo rugo thayo kagera kwagera kihoto na yathwa mana fairness na lewe ndo mati za kigo ona yeto credible sore ne bi kile sha manu mo shimani tena no ndo kuregete leure adwa mwa credible ne kuga atia ni ando mareda gutwikana yo mena ido ya ciakurwa kuhiria areagi kuko ndero thamara ho no gwitikia etikie undu no kandi ko etukia ya mutago ya IBC Independent Electoral and Boundaries Commission gutire twanya na kitu takiu eturaga emanipulatago nera mareda ma computer ido cia ha military power property taxes adwa ma computer ma control yo ma computer na ngebe ada kugena ido icio ndangĩgetĩkia AIBC nĩ IBC agetĩkia rĩrĩa gasida akamenya thank you gwada gũkora thayũ tũrũga rĩu nĩ ũmũkanie define thayũ mũtanandonya kiugo thayũ nĩgetha andũ mamenye tũrathiĩ rũgendo rũrũ rũmwe okay atĩrĩrĩ Michael bũrũri ũyũ andũ matuĩkĩte atĩ mahana nyamwera etagwo warthog gere ate gere ni gubagwo haha egacoka gikinya haha ni yariganirwo ni kuguthetwo nerumagwo kinuku ni muruthi no yakora handu hena nyeki nduru irathi na mbere na kuria eiganeirwo igoka riu igakimamirwo egeka riu igathira na nikio kiuria kiria kirorio atiriri hihi bururi uyu ni tuthomaga haria tumete tugathoma na muthurita tija kuri umete tugathoma no ria tuonire mwaka wa 2007 tugathoma tukona atiriri ati handu haha na tugathoma na tukona nginya uria neighbors aitu kuria Rwanda maneka ni twiyuragia ciuria inywe mwe haria NCIC ni muonaga bururi uta andu a bururi umeyuragia ciuria kilisho witire yes and no. I can say yes and it can also be no. Kejuwe mundu adu wa Kenya adu aya anini tasi omagwetwo ni Reverend Joya aya matare in positions of power adu acio nemendete thayo ugithie bururi uyu ni ukora andu ni maraigua ni mararirikana matigenda gucoka haria mari 2007 no nao andũ arĩa maratutongo especially so political leadership dika ni kuriganirwo na ti kuriganirwo ni no njugia ni gukoroka hari kigo gitagwo gukoroka na mundu mukoroku ndaririkanaga mundu mukoroku na akiria irio ndaririkanaga ati no urie muno utahike aca ariaga ategwiciria ni mukoroka ni undu wa gukoroka ni undu wa power andu acio gutiri undu matekaga guthigithania mundu uyu wi guku thi ahane tariganirwo kwa githayu atondu mundu uyu uri thi ndari na kindu giake ti mundu wina ndaikarite wega economically mundu ucio ni manipulateagwo muno ni andu aria marenda unene ucio twitaga political power nigetha makorwo makimuma thutha na kindu kiria kinene kiuthagirwo bururi uyu ni mbeca tari ungiumagara haha bara ti hanene uthio haha Kawangware kana Kangemi ni gukora nake matari wira wakora nake che matari wira ti ati ni dayo matarenda aca no ni haguka gitonga kana mundu wina ido mundu urenda utongoria akanyita imwana icio agacihe mbeca agacihe njohi ira ya kurevia magaheo nginya drugs maheagwo nginya drugs na anake acio rugutindu matangika kumagia hau no gicoka mori niki mukuraganagĩra haria niki mukurwagira matioi niki muranirie matioi ona matioi at all no mundu uri manipulate nginya kiogo ama manipulate ni mundu urenda political power no ni tondu andu acio matire na kindu
matire na wira andå acio no meke anything na hau niho twina thina muno bururi uyu manipulation use of money andå ayo urari horo wao atetire to nä ateti itongare nä makenaga rä rä a muingi wä må thänu niä ndarora nyonaga ta makenaga muingi wä må thänu tondå rä rä muingi å ngä korwo ndå wä må thänu mangä hå thä ra no ngirora politics nginya andå agå thiä mä camanio ona gå tingioneka andå agå thiä mä camanio everyday tondå å ngä korwo wä na wä ra rä wa kå ruta rä å ngä gä thiä atä na gwä kinya hwainä wä må nogu å renda gå thiä kå rugä rwo nä må timia waku kana kwä rugä ra å kome woka kwä na maä wä thambe no å ngä korwo ndå rä na kä ndå ona å ramenya å rä inukia hwainä rä tarä å ngä thiä na gå kå icagi-inä å kuona andå barabara nginya atimia ndu metereire gå kå kwä na handå ndä ronire thitĩnji maiko andå marekä rä te t-shirt cia må teti ng'ania må tumia arongithä ria mwana thitĩnji etereire må teti oke thitĩnji handå akorwo we må ciä ona tiga å horo wa kå rugä ra må thuri ciana atä mwana å cio wake amuongithä rie må ciĩ ndä rathire kå ndå gwä tagwo Kwale Kwale atimia maroka maranjä ra atä rä rä ina meeting atä tå menye å rä a tå gwä ka no ti Kwale Machakos awathi Machakos na public baraza maranjä ra kå rä atimia matete mä ciä yao magakuo nä ateti mathiä makamekire kampeni na må timia å cio no athiä ona kiumia kä gima rä u maranjä ragia må reka atä a ta thirikari må reka ndä ramä ra rä u rä må timia å yå athire akä endagä ra koguo rä gå angä kwo no ndä ramera harä å ndå må ngä må nyita angä korwo na ciana atigä te no må må thite na ciana icio nä under 18 kå rä andå metagwo children's department agä rä ire gå thitangwo nä andå acio na ndä ramera må tige gå coka kwaria tu tondå kä rä a twä kä te bå rå ri å nä kwaria må no na gå tirä action må tige kwaria må thiä må roe atimia acio må ranjä ra nä matigä te ciana itarä na må ndå wa gå cirora rä u må tumia tawe å gatiga må ciä waku å gatiga må tie na å gatiga å gatåraga umä te må teti na å gatiga må thuri manipulation Veronica hena kiuria tå roririe yoko rä må thenya wa ira haha atä rä rä tå tikwamba kå må ria tå no tå rä må ria commission ici nä cigana nä kä ndå 10 iria cieho constitution na tå rona tu tarä o tå mawä ra andå aitå må heagwo ta gå tarä na magego atä ona wenana no kå rwo gå twenda gå coka na thutha 2007 ona kwä na commission ici cianyu atä tå tiracigua må ndå angä horo wa commission yanyu aririkanaga hä ndä ya Naivasha atä nä kå rä na marũa mwandäkire ma wakianga ma Ocampo no horo wa o muthenya na rå honge rwa thirikari tå timå iguaga rä u kä å rä a nä atä rä rä commission ici cikare kana tå cieherie nä irateithia bå rå ri å yå thengiå må no ha commission nä cirateithia bå rå ri makä ria na kä ria gä aku å ria atä commission itiraiguä ka nyambe njuge hau tima nä tondå maita maingä nä tå koretwo tå kä arä rä ria maå ndå to ma elections marä wika tå rarä nginya maå ndå makonie ihoto cia andå nä tondå kä hinda gä kä tå mi gitå gä a kå rora maå ndå ma election nä tondå kä hinda gä kä nä kä o kä nyitä te må no no makä ria må no rä å menye kwä na maå ndå mangä marathi na mbere na madam nä auga hau maå ndå manginya ciana kwä na ciana cirarekererio nä aciari kwä na atumia marathukia mä ciä kwä na nginya makiria må no athuri onao kwä na arä a maratiga atumia må ciä makarå mä rä ra andå aya ateti aya makiuga nä maå ndå ma kampeni na atä ona marä wo rä mbeca ici citiracoka gå ka gå kinyä ra ciana tå gakiuga kä ndå kä mwe maå ndå ma ihoto cia må ndå ona tå mwaka atä å rore må ndå mwe tå roraga andå othe tå kauga atä rä rä kä hinda-inä ta gä kä rä nä tå koretwo tå kä arä rä ria makä ria maå ndå marä a marathi kana maratagara watho rä u ta commission ta itå kä Kenya National Commission Human Rights nä tå koretwo twä na monitors kana andå tå tå mä te maofisa tå tå mä te o kå ndå na kå ndå 84 monitors across the country they are in 33 counties na kä rä a mareka makä ria må no rä nä kå rora å rä a ihoto cia andå cirarorwo na kä ndå kä a mbere mararora nä kå rora maå ndå kä rä a ihoto cia ciana ihoto nginya cia ateti aya ihoto nginya cia må ndå kä å mbe
ni tondu wa ki tondu maita maingĩ rona atiriri andu ni marathii maundu ma campaign mathi campaign ri maundu maya mararĩrio kũndũ ta kũu ri ni maundu mairumi ni maundu ma insight kana maundu ma gwĩkĩra andũ ngoro ingĩ kana kũmacenjia kũmera kũgekeka una kwendia maundu mau mothe na rĩrĩa mareka maundu mau mothe ri umenye ciana cimecemania-inĩ icio na TV-inĩ na hau niho Reverend Joya akwendaga kũria kĩndũ kĩmwe nĩ maundu marĩkũ mau tũrabundithia ciana citũ nĩ tondũ kĩndũ kĩmwe rĩ angĩkorwo ndĩ mwana wa mũteti rĩ njikarĩte handũ ũguo ona ndĩ nyũmba ngĩona TV rĩ ndacuthĩrĩrie ũguo rĩ ngona ũrĩa nĩ baba niwe araruma na irumi iria anjĩraga ndũkauge ũguo koguo ngũria atĩrĩrĩ nĩ tondũ ũtukũ nĩ agũka nyũmba na oka nyũmba nĩ akwĩrwo nĩ mamu atĩrĩrĩ ng'ania ekire ehirie kana arũire thukuru na baba ũyũ nĩwe ndona bara-inĩ na kũrĩa akomete baba ũyũ nĩwe ndona mwene ĩrĩa ĩngĩ agĩka kaũndũ anjĩraga ndigeke nĩ values irĩkũ tũrahe ciana ici tarĩu ona tũkĩkũrũgamĩria hau wũiga mũteti akarumana commission ya Irene ĩrĩ okuo inyuĩ mũrĩ okuo twĩna rũhonge rwa DPP twĩna honge iria ciothe nginya borithi itigũkĩonania ici nĩ honge ikoragwo ciatuĩka cia tũhũ tondũ inyuĩ mũkoragwo thĩinĩ wa commissions ici hihi nĩ mũbataraga acio mena political power nĩguo mũikare itĩ-inĩ ici mũgagĩtuĩka atĩ no gũikara hau no mĩcara no gũtirĩ ũndũ wa bata hihi mũngĩka kathi kĩũria kĩega kĩu nĩ kĩũria kĩega no nĩ kĩũria gĩa kuga atĩrĩrĩ kũringanaga nĩ mũndũ ũrĩkũ ũrona na ũrarora ũrũgamĩte mwena ũrĩkũ kwa mũhiano kwĩna arĩa mararia ũguo mũraria magataũkwo ta marĩa rũgongo rũna arĩa angĩ nao mwena ũrĩa ũngĩ magataũkwo ta marĩa mwena ũrĩa ũngĩ atĩ mũndũ nĩarenda kũiga mũtu hau naho hau Kenya mbere kĩhandini njoke njuge atĩrĩrĩ twĩragwo atĩrĩrĩ mawĩra mothe marĩa makorwo makĩrutwo nĩ commission ici ciothe rĩ nĩ makoragwo makũrorete watho nĩ constitution na nĩ constitution ikoragwo yugĩte atĩrĩrĩ we ng'ania ndakũhe wĩra ũna koguo rũmĩrĩra raini ĩno na nĩkĩo kuona ũngĩkarora nginya commission ici ciothe o commission ina wĩra waguo tarĩu NCAC mena wĩra wao acio nĩo maraba marũmĩrĩre marũmĩrĩre andũ acio mararumana tuonaga mũthuri chairman waku wagĩkaya tondũ arakaire mũno kũrĩa mamarĩ na no gũkaya kĩrakaraga no wona atĩ tigũtirũtũ ũmwe anyitĩte tugaga kĩndũ kĩrĩa kĩnene ũgĩcuria mũtĩ-inĩ nĩguo irio ingĩ cione no rĩu rĩ no tũgĩtaga atĩ no kĩmakia thia mũkoragwo ro ũguo ta andũ atuga kũmakia ateti na ateti matimwĩtĩkĩrĩte ũranjĩtĩkĩria njuge kaũndũ kaĩ ndakũmakia nĩ wega tondũ nĩ ngũnyitithania ũrĩa wauga na ũrĩa Reverend augire tondũ tũgũkaya tũkayaga aca tunamwĩka reke ndĩmwĩre tũtikayaga hĩndĩ niĩ tani ndikayaga na Kenya mbere njuge ndikayaga tondũ njugaga ndĩna ũrĩa ndĩreka na ũrĩa ndĩreka nĩ ngwĩka hau hangĩ ngũtigĩra Ngai tondũ ndĩna ũrĩa njĩkaga na njĩkaga every day. I may not be in the media, I may not be covered, but ngoragwo bũrũri ũngĩ ũra ngĩraga andũ ũhoro wa thayũ ngĩrehaga andũ hamwe ona nginya ngagĩa fatigue nĩ kũruta wĩra no mũrimũ wĩtagwo fatigue ũtarĩ ndawa mĩnoga nĩ gũthiĩ bũrũri tondũ ndingĩgũtarĩra kũrĩa ngoretwo na tũrĩa ingĩ tũkoragwo kũndũ kũingĩ mũno tũrĩ commissioners anana ira ndĩrarĩ Lamu rĩu njetereirwo na Naivasha ndĩna mũcemanio ndĩrabanga wa timia but itanathiĩ mũno rĩ reke ndĩmwĩre kũrĩ maũndũ tũkoragwo tũgĩka maingĩ mũno marĩa tũhetwo nĩ watho na ndĩmũririkania wĩra witũ kũrĩa tume ya kũrũa na ũiguithania kũrehe andũ hamwe Kenya rĩ mandate itũ nĩ kũrehe andũ Kenyans hamwe na gũthiĩ kwarĩria communities iria irarũa na kũrora discrimination cia ethnic o kabira no rĩu andũ matuĩkĩte atĩrĩ o andũ marũa na hau ateti erĩ nĩ NCIC ũcio ti wĩra witũ ũcio nĩ wĩra wa igoti mũteti ũyũ no makĩrwo ũcio ti wĩra witũ no ndiendaga gũtinda ngiuga ti wĩra witũ tondũ no ũhoro ũcio warehwo kũrĩ ithuĩ rĩ tuoyaga tugatwara kwĩ borithi ũguo ona ndindaga ngiuga ti wĩra witũ no ti witũ witũ no mũteti angĩrũgama auge ta uge agĩkũyũ wa mahana arakaria agĩkũyũ ũcio nĩguo wĩra witũ one ũcio nĩguo wĩra witũ kaũndũ contempt racial or tribal or community contempt ona hate speech no igwa tukiaria horo wayo
ti hate speech ya Waihura na Njenga eyo tito hate speech ere atwaragio horo wayo ni mundu akarugama ina podium akambiriria kuga atiriri andå a metagwo unari community ĩno ihana nona ucio niguo wira witu na mugira kesi iria tuli twatwara igoti ni mukuona ni mundu raria uhoro wa community wa Kamiruma agatuma community yo irakare ondu ingiukira yoe Matharaita ithie Karwe ni mohago riu ithwe ni tunyitaga andu aige muno na tukamarehe gwitu na tugeka investigation na tugathondeka failo wega twathondeka failo wega ri tutiohanaga tutwaraga kwa DPP nake tondu bururi uyu maira ni magayane nake kwa DPP tugatwara kwa DPP tukamwira mundu uyu ri twarora tuna wagirire ki kuohwo gucirithio ni nywe mwetha wira na ni ithuĩ twetha wira na twatwara nake ri tondu ari ona wira wake ri akanyita failo ĩyo akamengera andu ake nao magathie through makona yes mundu uyu uri ni agire gwika atia guthitangwo riu ti wokuruta wira ucio nake akoya failo yake agatwara kuria gwitagwo ki igoti-ini igathita mundu uyu riu igoti-ini riu nario igoti-ini take over from there riu igoti ringithie riage gutenyeria cira ucio ura wagirire kana rirekererie mundu ucio one DPP no akire appeal 2 NCIC ide ni twarutire wira witu na tugisamwo ni muteti ucio na agioka na tukimwandikithia statement na tugithio on the ground na tugiuka Inoro tukimwiraga clip karia murona neti ni no mutunengere na Inoro rikauga atiriri asa ucio ti wira witu ithuiri wira witu ni gwika atia ni kumemerukia nake DPP rigu akauga atiriri gakiripu gakari murehete o hautu ni muigua ateti makiuga they have been reported out of content turenda kiripu yothe tugagiuka Inoro magatwira asa kai mutakoragwo na bithanyu uri atwikite ri so turanini mona ni nyumu inyu ni nyumu yire furu yuwe wa Kenya Media na nikio muri our partners ona tuli na MOU na inyu the Media Council we have an MOU. What we have sat down to do to agwiria wira ni murito muno reke inde mwira ni murito ona Jesu ari othino kirindi kia mutha unu hono muri njira andu ona konde ndicida no mane yo njega ya githesha nduthayo no gutire twaikarire tukinyitana as a group na na DPP na IG DCI NIS IDC political parties tugiuka hamwe tukinyitana we are working together uri twetereire tune matunda kana ni magukiuma maria magirire no turaruta wira turi as a group now and what we were advised and we have done it is tondu media ndigoka gutuhe clip yothe tugurite gadget yati no wikire haha uthie nayo mucamanio mwana tekinya tora muturahura bisa nigetha tungikerwo turenda clip yothe ri tuoe gadget iyo itu tutware kuria yonekane serial number igoti tondu uhoro wa igoti ni technicalities riu twina gadget icio na ni tutirinite monitors in all the counties we have a minimum of 2 ta Nairobi tuli na ingi muno twina monitors tutirinite na mari already on the ground na taru ndigigura thimu ino yakwa I'm getting live information kuma fururi wothe uria kurathie na mbere no riu ri kaundu kagia karathie na mbere atiri muteti uyu ri aruma muteti uyu ungi no cio twira witu muno na kiongi agacokia magakiruma nai riu ri wira ucio twitu haria tukagira hau ni riri ni mara insight communities undu magiukira marue na wathi gukora ni riri ringi muteti uyu ni mugikuyu no ni mugikuyu na nio mareka atia marumana ucio ni wira wa now the security forces so ni tutire inete ginya borithi ona borithi ri na gadget icio riu ri mugitwe borithi cia Kenya cia Kenya to tutinge matigirira ni tuguka riu tugeterera mugituhe kahinda tukiona ni atuikia thi to ni tukumenya no uraiguikani wa caya hari uhoro uyu wothe no tuko tugiti muno ucaya na kira no ekana tugithira Reverend Joya we no ikagetie kura bururi uyu kuma gatene nuonete regimes kana
athamaki magĩũka magĩthiaga na nĩwonete nginya mbara iria cianarũo gũkũ bũrũri ũyũ na wanakorwo ho na we mwenyewe no iguĩte ruo rwa bũrũri twĩha rĩu twĩta bũrũri twĩha itanoka hau oka rĩ Kenya ambĩrĩria andũ a technical kũrĩa mokĩra nĩ ndĩ philosopher nĩ mũndũ wa meciria ma mĩoroto not ma project na ma program ana budget na ana ma gadgets na ma program rugati andũ aya othe nginya thirikari nginya ABC ciothe nĩ system cia itoga cia kũrĩa thĩni to me mĩcara me manyũmba mega na nĩ slave traders nĩtiguo slave traders tondũ matirĩ kana andũ arĩa maimpoveretie agombo tondũ mĩcara mahana gĩothe matirĩ harĩa magethire kahũa kana macani kana makama kana menja mahiga indo icio ciothe cia Kenya irutagwo nĩ system ĩtongotio nĩ ateti ya ĩtagwo slave trading company ũrathoma buku ĩtagwo The Labor Untold Story Ita recommend that by to about the Labor Untold Story nĩ kwĩra mwandĩki nĩ ũkona mũtumia werwo nĩ atigire ciana mũtumia ũcio mũndũ ũcio wamũhe 300 shillings mũthenya mũgima rĩ akũrĩhĩte kwa advertise na TV na maũndũ mangĩ na radio mbeca nyingĩ ni millions acoka agĩa na cheap labor ya mũtumia wa kama campaign rĩ ndũĩ no labor tikuhe araheo nĩ tũrahenio ati atumia nĩ maraheo mbeca 300 500 ticiaku nĩ campaign arekĩra mũndũ na ici kura ya Kenya 1990 in the last previous elections ici kura nĩ was over 333,000 shillings ici kura waheo ũngĩtara harĩ kura icio mbeca iria kwana wathiĩ ũteti-inĩ nĩ investment mũndũ ũyũ rĩ kĩra kĩbillboard nĩ mbeca gĩtiguo akombora mĩtoka nĩ mbeca arĩha mbeca nyingĩ no mũtumia ũyũ ũthiirwo nake mĩthenya ĩtano rĩ nĩrĩ mbathire gĩtiguo nĩ exploitation America yakũrire na mathaa nĩkĩ ndĩrokiugo thayo-inĩ mũtumia arerwo atidaga gũthũkũma nĩkĩ na ndarĩ mũndũ wa kũmũrĩha cumbĩ na kĩ arehe ciana ici na nĩ athiĩ gũcicarĩria angĩ mathiaga gũcaria na sex gĩtiguo nĩgetha ona nĩkũmagĩra ciana nyingĩ nĩgetha arehe ciana ũngiuga mũndũ mũtumia ũrĩa ũrũmĩrĩire andũ thikũ ithano ũrĩa auga atĩ nĩatigire ciana ũrĩa ũthire gũthũkũma thikũ ithano na kũu no ũrĩa ũthire kuongerera kana kangĩ atekwenda rĩ na nĩ gũthũkũma athire rĩ no ũrĩkũ mwega we chaci cha kuga nĩ imoro gũthũkũmĩra mwana ũyũ na kũgĩa na mwana ũngĩ ũyũ ahata kuga atĩ mũtumia ũyũ nĩ aviolate rights cia ciana nĩ gũtiga ciana iria ingĩ atĩ rĩu ndauga atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ niĩ nĩ ndĩramũcokeria ngatho tondũ nĩ exploited nĩ impoverished no mũndũ ũyũ arathiĩ gũthũkũma kuma kũrĩ we tondũ aramũhe enough ũrĩa arehire radio na television na billboards ũngĩthoma America yatũkũrithio nĩ slaves gĩtiguo kũrĩ kĩndũ ciarehagwo ciarehagwo no nĩ ciahagwo tũirio na kamwaki kwa gababa rĩu kuga atĩrĩrĩ ũrĩa atumia macio marekwo nĩ ateti aya no ũrĩa mũndũ wa ngombo yekaga atĩa yekagwo koguo rĩrĩa ndĩrauga ateti nĩ slave traders rĩ na commission ciothe ũngĩtara mĩcara ĩyo mbeca icio ũngĩringanĩra ciothe ona nĩ ikauma kũrĩ mũndũ ũrĩa mũthĩni rĩ nĩ amaprovicaga athĩni niĩ ingĩrwa nĩ kĩanya no njuge andũ othe andĩke thirikari mambe mabutu mathiĩ makathũkũme makarĩme ma ũrĩa China yekire kũgĩa na cultural revolution mambe mathiĩ makarĩme magathondeke cotton makare bengo magategera thamaki mautera nĩgetha ikonomi rĩu China yakinyira handũ nĩ ĩratigire mĩtugo yo yakaci the rest of the world na cultural revolution no gombo no tũithuĩ tũretua ngombo ici tondũ 20% iratua 80% ndetia t-shirt ĩyo rĩ ndekĩra ngũbia ĩyo rĩ na ndaruta guoko ndaneana no ndĩna gwakwa macembeti atĩ mũteti ũyũ nĩwe wĩnamo nĩwĩonamo gwakwa ũyona wĩra wako mũtumia arĩ mbeca cigana thiĩ kũruta kwa mũndũ mũgũnda atinda agĩcimba nĩ tuge nĩ aheo ciringi 500 nĩ magana merĩ kana magana merĩ rĩrĩa athiĩ gũthũkũma kũrũmĩrĩra mũteti kana gũthiĩ gũkoma nake rĩ
rĩrĩa thiĩ gũthũkũma na njĩra nĩrĩo harĩ we nĩ cipa gũkĩra gũtinda agĩthithi tũtige condemn the victim for being victimized tuge atĩrĩrĩ atumia nĩ victims cia system ĩrĩa ĩrĩ kuo na tũtigaga tũkĩona ta matiga mĩciĩ na matiga na thire gwĩka atĩa gũthũkũmĩra ciana irio irĩkũ na korwo nĩ arainũka reverend ko mũtumia ũcio nĩ arainũka rĩ hatirĩ thĩna twauga athiĩ taũni ĩngĩ campaign ya mũteti athiĩ kiumia kĩgima kana igĩrĩ ariganĩrwo nĩ ciana ndenda kuga mbeca ici athũkũma rĩ itiracoka mũciĩ ndauga ona angĩthiĩ ikũmi nĩ mwana tũraiguĩra tha tũraoppress reke njuge atĩrĩrĩ mũndũ mũme arĩkũ agire utuko mshara ciana kina no na mwana ko banati ona mariko rego gatrere kejo gatrere 45% ni ne research dikite all over Kenya ginya Southern Sudan na Uganda 45% of all mishi Kenya itogora gena tumia magire na ndamake akuhikio ariage makikio magiteo ariage magitiganirio ariage magikuewo ni andu manywa drug na kithio 45% na yage 50% area are married 75% ya ne 50% ne dysfunctional ino kagari tuona ndiro daguti kido de haga muci juga atumia ne mathukumaga juga atiriri mutumia onangenda uri mweri mugimani ya gathukumeri kundu gutari mundu mumeri kacia na iciri ni cia burudi ciake no igwo ni cia burudi ithuwe na ni cia thirikari ni cia raia tondu ndangihota kurera onake no mwana wa mutumia ongi na ni agirwe kuria na gwika atia ona mutumia ni mwana wa mundu ngiruka tekenya ni ndere atumia na twatumia campaign niyo iheaga atumia besha nyingi na ikihoto icio murauga gukira na kwika gukira any other system wakinya campaign toromari maheo ne kapogo 300 shillings kana 500 shillings today ni yake muhira mugunda agitindire besha ta icio no ni amuhe amutida akemukampre na si no mutunye besha nyingi muno tondu mundu agirehira TV na rehe billboard na rehe metoka no agirutire besha nyingi igukira no exploited you get today in Kenya there is no poverty there is impoverishment adu ko impoverishment ni adu wale atu mawira adu wale abo merit na hivyo ile rule ino 20% ino 20% no area enyonya aga ni parasite we are all parasites here toleaga nzakabe ya mwiji oizuwe jokeho jori atire oizuwe ri ithuwe turauga ni turanyonyonia yangire no ithuwe tuthia tugaikia kura no ithuwe tuthia tugaikia kura tugacokia 20% netayo ragwerire thayo ria gworie tu ne keso regero negative ule wa kupeberezwa kuturizwa lakini si amani. Amani ni kuwa na good relationship between you and me and my children. A relationship with God is right. That's the definition of amani. Eno ya kupeberezwa okire kuhaka kuhelp tranquilizations nigetho horere tono wa ruo horero ne karuo nigetho nyuo bakamera digarure ate ipazira ana kile to ya class ya Kenya the worst ever known in the world. We are the most unequal country. Na hati mudo getia ageti timoichi tikora itwe to haha todo mabutima to create. Nepe sanye gemuno cha kutumia mudo ya ine. Sorry, I'm really come ijela kwana ijate tukimtawera. Bila wate tidi. Ugo ajurie kana kugaru kiteka na tori ya gari. Kenya twatho rekire system jega muno better ukira in Africa. Ya kugarura buri wagire ile waro wagira na ne yagire ukiga new constitution ukiga adu a transparency a accountability tukigoreka systems no tukikoro tutiagarurire adu goro mahonoke magire nigetha ma behave differently na nikuguga ati gutagite cultural revolution to overthrow adu acio nigetha tugie na adu ma correspond to document iriku isio twathondeka commission kana ne IBC kana ne ki ikatuika ati na to area igato bado kageke etikirika reu kuri sigogeke giretwo are we fair free
peaceful and credible mohno tuli no credible Kenya ni mutungatiri kwena atunatugatiri maretwo aici gitiguo kwena marehe maritwa mama heni niko jerete hawo kabere ni wajira atiriri dokta ici de ciama tukuraika na aku ne ama ni nywe jaji mawira madutite ni mukumenya kana ni bogus ni atuhu wiro arutire Kenya kuga kuge new nenda uge October 5 ndio wako analyze miaka mingi gavoma give to we sina witu no one party autocratic system to area moi ake regana no horocio within the get of October 5 1986 1981 agetekira gemukenera muno na gutire mu kuga president munene kana mwega ta moi thina wa Africa wa gwetekira atoraganite ikikiria gwetekira by persuasion akigwa no twalie street ine agetekera na by persuasion not military coup agishoka agikara kiregana dawgete maudumere new constitution na dismantle rankasa kuchiruge na ajeru agikara na kege 10 1997 tugedi maandamano nikumenya dahuliro giunago nuko agishoka na new constitution yagekata agitekera not wakwete onene ado 21 neo no meyoyi no gutiari haro Kenya ndikuo sayura munaga ogiekuo wari orokuo no twathire twithie ma stage igiri one party githira ranka so gutari bara Kenya gutari wo yugatiriri timo idilagana no natumire uhoro cio ikege gutari ha taire ari kuokora gwetagwo spring Arab Spring Kenya gutiagire ki itiagire ntwase garurukire na Kenya ebere muno na nijega na juge twinegera ne yakwerekera thawini no tuti turakinya todo ngoro ciadu itira garo we dina we ngoro ile ciadu na nikyo ndenda kuria tiriri ayu ndathikiriria muthuri ti Reverend Joy ari na kauga ona meciria madu na ngoro ciao itira garo ri na niturakiona ihonge cianyu uria ci nyingire githiti gukiuga wira umwe akiruta no wa gwithambia ngoko maguru tuwa gũthambia ngũkũ magũrũ ona wĩra ũcio marutire ri they did not achieve in one day or 1 year. It took them many years, more than 10 years, to do what they were doing that time when they were fighting for multipartyism, when they were fighting for all those things. Ihonge ici cia commissions ile ho for a short period after the constitution kiria Kenyans matari metikira ri Kenyans matire patience na hari rwimbo inetwo Kenya atiriri the president is doing nothing, the commissions are doing nothing, IEBC is doing nothing, nobody is doing something. Ni karugano karaga gutire mundu wekaga undu Kenya uroraiwa mundu rugamite akauga no wikite undu mwega Kenya gutire we have twina kashege yukite yati gutire mundu wekaga undu yet Reverend auga ati bururi uyu twibere muno bururi twibere niki twibere tondu kuri maundu marekika na makoretwo magikika tutikinyete hau but no turathi and we are at war. I want to agree with him turi bara-ini na bara no nene muno to ni bara ginya ya maid bara ya everywhere ni bara ya gucenjia do attitude. Good Attitude. That is our biggest problem. You talk negative peace. Negative peace. We have negative peace in Kenya. But negative peace yori no jega ina we to ni ratu maundu mekike. No turakinyukia tondu gutangire na negative peace ri tutigire haria turi ona reri turakire ona mabarabara marako ona mathibitari ona ngikona sisi ni maragoma kuri undu urekeka bururi-ini wa Kenya na nikio turi haria turi turi oku negative peace tutire attain that. Is it optimum? Dayo kuna and I will tell you something that could be a mirage, optimum peace. So the bururi-ini turi thino ino ya mwathani thino gutire hindi atwirire ni wakorwo guri peace uguo gutire hindi atwirire wakorwo kwina maundu uguo. The only thing we need to do ni go take advantage
this negative piece to take advantage as Kenyans. Tuweke maundu maria magirire, tureke institutions irute wira iria tuthondekete, to tutirekaga institutions irute wira. Tukoragwo tukirwa na institutions iria twathondeka every day. Number 2, twareka institutions icio na tucenjie kuria twagire gucenjia. No njugire haria mbere ya tiriri uhoro ucio uremaga ni undu wa kindu gitagwo gukoroka, greed. Tondu handu ha urore institution iria cigitwo haria irute wira, tuthondeke, tu restructure. Asha, they must go, so and so must go, so and so must go. Ni rwimbo na rwimbo ruri turathomithio ni ateti tukamanipulate kiongo tukaberia kwaria tao. IBC must go, NCIC must go, Kenya Human Rights must go, everybody must go, Uhuru must go. Who is they so good to come in? So it is a process. And me, what I'm telling Kenyans, to take advantage of this peace that we have, call it negative. Let us develop our country. Let us to take advantage of that peace. To Korea for Oriwito, to Korea institutions, to share my mindset ya Kenya, to eone ada us. Ndirenda gukwira tuthia bururi uyu wothe tukiaragiria ndu Kenya tukimeraga atiriri bururi uyu wahia ukuheana ini tukimeraga ni tutete values tutire na values values. I mean you can andu Kenya maragia ta bururi uyu uri bururi uria ni muiguaga uguo tameguku wakiona ni kuria Kenya no to kiugire inywe a Veronica na inywe tokiuria tondu wa riri mundu akiringwo ruthanju uria reverend yaringirwo inywe ni nyumo ya andu tururunganeyo mathigi human rights na ni inywe na no inywe mugucoka muge gutire thayo na no inywe muracoka mugatwira ati o niguo gwikagwo Canada turarega gwika uguo guku niki. Thank you. Yakwa ni kuga kindu kimwe kwina kindu kia gwetwo ni andu aya othe aha Reverend yuga madam nake hale ya gweta auga kindu gitagwo values. National values ni kaundu karia tutari turanyita na ntondo wake tondu ona mwana agikura ri kwina kaundu atindaga agigwa agicokirwo family-ini. Mwana agikura handu na rerwo ni kwendekana kina na kina kana ni wega gwika uguo no uri kaundu kau rigatonya thini wa mwana ucio. No okonta haria tukinyite ta thirikari ri kwina handu tukinyite igakoragwo agenda kana kaundu karwimbo karia karainwo ni everybody is not good, the systems are not good. Na reverend dauga gatiriri haria tukinyite ri ni tukinyitie makinya manene ta Kenya. No o kahida o hindi ciothe ri tugeta taithiri kwina report turaheanire ya kuga Felicia's vote. Report icio ri ni yonanagia maundu maria mareko ni atetia na yonanagia uria maundu maria mathi na mbere magika party primaries neka uga ni maundu mariku maratagara watho tugo kona maundu makuga incitement maundu makuga violence gucoshera andu maundu makuga na kuheana mbeca icio tondu ni njega ni gwatumie ni mahe na atumie ni magena kaundu kao na ni mathi macarie mbeca icio ni wega no rekera twauga ni riri ndwaki matumire uru tondu no mwaka tukinya handu twambie ku discriminate tuge atiriri ti wega gukorwo ateti ni maratagara watho uria mathondekete watho uria uhitukitio na watho tuga kindu kimwe atiriri Kenya everyone is there is no one above the law nikuga atiri ithuothe tugirugamio hari igotini ri watho uria tumikaga ndutumika watho different ngithi hari igotini ri watho uria nguthomerwo ri oko ni constitution of Kenya noyo ngania munene ngania agathomerwo angika hitia ri njikite koguo tuge kindu kimwe atiriri national values ni kindu kiagite hari ithuothe na kaida na niwe gatumenya atiriri values ici cira kiria national values ni atia tungihota gu person kuri andu aya othe Kenya tondu kwina maundu reverend awire ati kwina maritwa turatumira corruption credibility free and fair icio ni terms kana ni maundu maratumika niguo no maundu no na demo icio kana terms cigitumika ri ciena a definition. Na tikuga ati 10 years ago those terms were not there. There are some terms which were there, only that different names were being used. Kwa ni kuga haria tukijete ni tukwenda twambe tumeje kindu kimwe national values. How do we inculcate the national values to everyone? Because we have to get to that point hatu kuga atiriri ciana
ni cigue what is right. Andu othe Kenya eke tuko tukiuga atiriri riria nie ndita institution daruta wira wakwa kuringana na watho ndari report kana da make recommendations dauga ngania nie hetie kana ngania agiriire gukorwo akioerwo makinya mana ni tutige kuona mundu ucio agioka tena kuri andu akia kamera andu itu ni waigwa tondu hau no hale hathina tondu acoka kuri andu acoka kuri bado the public oya maikara kana kauga ati mutiraruta wira aya maugire atiri he ni kuntoheo commission no ni njega ni kuruira ihoto citu andu magakena watho naguo ri ukauga ni wega ni twarehe andu aya ni twameka veti ni twamahe iteici tondu ni tona ni magiriire gukoma ikarite haria koguo andu aya ria maruta wira wao ri ni tutige gukorwo ati ni twetikira muteti kana ona mundu uri ongi ona agiko ari nginya ari muhunjia ni tutige gwitikira ati ni maguka na gukunja mauge riu ni ndironere ni ndenda kunyitwo ni ndenda kuhurwo ndenda na gutwikirie niguo tuko tukiona kigena imenyithia cigana ona cia wonjoria no ngie kana no turore mawoni mandu no turore na muthigi uria turi kuhoro wa national values no ro akuinka okite that kasha no tu na muthigi kiri no nginya maundu tureka na matibiaga indela imuright ko national cohesion no kona nyumwarageria kuria mutarono mugikunekeria tawa na irethe atena muje tae guhunga na mwira ndio na Facebook kuria mothio twakora wili macocoko kauga wa mbere I salute Reverend. He suffered tortured because of our country. Gutare wedo thini wa bururi ne bara yukaga ukirumirirwo ni ikuo akauga ati koguo kugiririria macio mothe ni mahoya makuaga thayo ucio ni tugathi kwi mundu gwitoka kama watharikia kauga guta guest Reverend Timothy Joya is an icon, a ray of hope with the blood of spirituality and politics, intertwining them without conflicting them. He is a role model. Good morning, kindly just salute Reverend Timothy Joya. He is still alive. There is that clip, police beating him mercilessly around Kenyatta Avenue. What was the reason for the beating? Ask him. Reverend Joya ahuriro miothe muno kuria Nairobi. Claire akauga atia? Claire kahiki gatare makoro kuria Nakuru tuko ndani sana Mike na Derito geriria agenia cio haha dia hagerera kimure gitathirite I'm addicted to kimure. Asante. Karaja wangeno akoiga ate wangendo Karaja wangendo akauga hello Mike and Waihora, thanks for hosting men and women of God in Kenya. That we are praying for is peace before and after election. Somebody like Reverend Joya now how Kenya look like without peace. Kauga Githurai 44 wako tuned sana. Dishon Maina Karaoke. Today I can see the face of the church. By the way nituko tu maikotwe nawe tukiurania tiriri ugiwaka ni dawe uyo ne dishon ya kiugate I can see the face of the church. Kimore Reverend Timothy Joya, God bless you and you've done a lot in this country. Kuimushiria koigate kuimushiria kauga no nginya tuige thayo o haria mundu ari Carlo Lex akauga Ngai ni mwega ature muoyo ucio Reverend Timothy, that man of God has 9 lives. Patrick Migwe Dani akimure Waihora na jegasho ere igoro utawara kole ne utawala ngiye Reverend muno na nyahoranire second liberation hujia dayo usiado kauga hujia dayo that's a good idea. Mostly reading motivational books. For now I'm reading a book called Inspire Before You Expire by Minambo. Kauga gaidia Reverend Nasio Age mwagedio muno and to Derito Njenga and Reverend Joya, happy Father's Day. Asante sana. Asante sana. Father's Day ni ya kiumi ya geke kiroka. Zakari Maina kauga Mike and Derito muriega thegio ni kurehe among them Reverend Timothy Joya na juge diamu menyire in the pulpit no akihuranira kihoto na thayo na niwega mukoiga tukihoya tukahiga tunua
turia turaria miario ya kurehe jatukano koga shalom, which means peace. Wabui wa Githurai Mike Geithiria Reverend Joya Muthuri tutete muno kwanza twaririkana hando haria ahurirwo ma wa Ngai amwongerera matuko maingi niguo akaheaga andu mwihoko ni undu arwagira thayo. Miriam Mwangi kauga Reverend Joya is still funny. He is an icon of hope. I'm not sure that we shall ever have a generation of such outspoken clergy. He's one in a million. Magi Daniel kauga he Mike and Derito nemuragenia muno nego ikara mugeturirikanagia tuhoera bururi witu mahinda maya. Good job. Joseph Dijo Mike, peace is the most key thing in every politician in Kenya, but actions speak louder than words. We as Kenyans, we want peace, but you find some leaders are creating enmity between us. Kamze Kafujo mure no kadika. Kamze Kafujo deri tuna jega murega Geithiria ageni acio undu uria ingiuga ni ati kuri na ateti marahariria arumiriri ao makaumira guthukia thayo thutha wa ithurano no Ngai ari o giteini. Peter Kimanya koiga ati ati Kenya eno andu aria mahuranagira andu mahuranagia andu mabatie kuero ikinya ririto ona okorwo ni andu anene atia akauga ati tondu tutikwenda gucoka haria twari 2007 ngwicira hau airi ni hoto gukorwo tugioka tukiurania atiriri hihi ri inywe ndenda tuikiririe tu Reverend tuikiririe tu narua twacoka kaida tare niguo negwirite mwana ile itwatiriri ndiego gukorwo ndi hatwi nawe no no kugiria ugena opposition tondu ndi mwirire gudamura riu ri ni kwagire gareka andu aria the marute ki wira no ndi haigole niguo tugacenjania tugathie na mbere tukimenyaga ule ngine wetumenta ni ndo arucio tukagwetagwo gwetawe reke tuikirie ni tucoka kaida gatari kunene